Thikuni ni thutha wa murugamiriri wa bajeti ya bururi Margaret Nyakango kuithurio ria mbeca cia muingi ciarĩirwo tau thikũ-inĩ cia mũico cia utongoria wa thirikari ya President Uhuru Kenyatta. President William Ruto ni akindĩrĩte mĩario ya Nyakango akiuga makĩria ma ciringi bilioni 42 itingĩtarĩrĩka ũrĩa ciekire. Akiaria ari kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho, President augĩte mĩtaratara ĩrĩa yagathĩkĩtwo yerekeirie gũikia bũrũri irima-inĩ rĩa mathirĩ, na nĩkĩo ũndũ wake wa mbere hĩtithio ta President warĩ kũnina thaĩrĩra icio. Auditor General anatuambia bilioni 34 pesa ya serikali imeibiwa kwa mambo ya subsidy ya mafuta. Pesa bilioni 8 imepotea kwa subsidy ya mambo ya mahindi. Nikasema haya mambo lazima tuyasimamishe. Hakuna vile tunaweza kutumia mambo ya subsidy kuharibu na kupoteza pesa ya serikali. President yathiĩte na mbere kuga thirikari yake nĩ hotete kũrũgamia ngombo cia gĩcĩcĩng'a iria nyingĩ ciacio ciagunaga andũ kĩũmbe handũ ha gũteithĩrĩria mũingĩ wa bũrũri. Tumekomesha yale madeni ambayo yalikuwa yamepangwa kukopwa karibu bilioni 300 zaidi. Hiyo tukakomesha, tukasema heri kwanza tupange uchumi wetu vizuri ndio taifa letu lisiteleze na kuingia mahali mataifa zingine ziliingia na kutoka ikawa ni ngumu kwa mambo ya madeni ambayo taifa haiwezi kulipa. Mangĩ ma maũndũ marĩa President augĩte arũgamirie nĩ njũragano cia kĩmumu iria ciatabanagio nĩ maabitha a borithi, ũndũ ũmwe na kũhũthĩra honge cia thirikari na aruti a wĩra a thirikari gwĩka ũteti na kũnyamaria ang'ethanĩri a gĩũteti. President yathiĩte na mbere kuga thirikari yake nĩ iharĩrĩirie kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre kũrĩ Kenya na njĩra ya gũtigĩrĩra bũrũri-inĩ wa kũrĩa irio cia kũigana nĩguo gwĩtiria ng'aragu na gũtigĩrĩra Kenya nĩ mona maciaro ma ũrĩmi wao. Akiaria ciĩgiĩ kũmbwo gwa kamĩtĩ njerũ ya ABC, President augĩte watho ũrathingatwo ũrĩa kwagĩrĩire na mũndũ ũtaiganĩire agĩrĩire nĩ kwendekithia mogarũrũku thĩinĩ wa watho kũgerera njĩra iria ciagĩrĩire. Wakati wa uchaguzi kuna watu wengine walikuwa wanafikiria ya kwamba kuna mtu tunamdharau. Wakati tulikuwa tunasema huyu mtu ni mtu ya kitendawili, mtu ya kung'oa reli, mtu ya maandamano. Sasa si hapo hapo. Kwani tulikuwa tunasema uongo? Si hapo kwa maandamano sahihi? Si hivi karibuni ataanza kung'oa reli? Si hivi karibuni mnaona anaanza kupanga fujo? O kahinda-inĩ kau President augĩte thirikari yake ndĩkũguoyohio nĩ mĩkana ya mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya Azimio ĩrĩa ĩbangĩtwo nĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩguo gũthing'ĩrĩria thirikari ĩke maũndũ mũgarũ na watho ta ũrĩa mamenyerete. Wao walitumia kifua, kimabavu, vitisho na mambo yale mengine yote, wananchi wa Kenya wakakataa. Wakaenda pale Bomas na watu wa National Security Committee kujaribu kupindua maamuzi ya Wakenya wakakataa. Wakaenda pale kotini, wakajaribu hiyo mambo yao kule kotini, hiyo mambo ikashindikana. Sasa wataweza kwa maandamano kweli? Handũ-inĩ hake mũnini wa President Rigathi Gachagua augĩte Raila arenda rũgeithi na President Ruto kũhĩtũkĩra mũrango wa thutha akĩhũthĩra mĩrũrũngano. Sasa ati wanapiga kelele ati maandamano, ati wauzie huyu rais uoga, ati awaite, ati waletwe kwa hardship. Hiyo mnaweza kubali? Rais hapo acha asikie. Mnaweza kubali?